high viewers of Nancy Double M. Jitago Nancy Double M. Na karibu sana. Dino wa YouTube channel yakwa. Na odi na bere na kuirorera. Na usubscribe na ushare. Nigetha tuteithie mundu ungi. Ungikorwo ukibatara mataro. Maya turari uhoro wamo. Ino ni kufaga muturire part 2. Part 1 nitwekire hindi wenge na ilikuwa poa sana na andu nijoe nimwetereire andu eroreri akwa nimwetereire kuona part 2 rehana na tuguthii na mbere haria twatigireire tondu twonire kubanga muturire ni ta gutinia material so muturire niyo ubangaga na undu ucio ngi ni ati ikinya riu ringi ni ati ni wahikania kana ni wathikira kiwango kiu kingi we muturire wauma moko-ini ma aciari webangaga atia ni kuri ta riu ni tuthiaga mathiko tugathoma tugathomerwo rugano tukerwo tukaigua uria mundu ikiro iria athire ugakora kuri mundu wakuire okay kuri mundu waciarirwo na rugano rwake rugakinya muico gukua ukaigua in between guciarwo gutiri maundu ekire ugakora mundu ucio rugano rwake ni rukuhi muno rwathomwo rugano rwa mutigaire akinyire handu hana kana akinyire kirathi fulani agituika murimi alafu gukua gwake kuri mundu nake ungikora athondekeirwo rugano runene kuringana uria muturire wake wahanaga maundu maria agereire kwibanga kuri ebangire ukona rugano ni ruraihu muno rukagemio andu magoka ingi mathiko magathakara makahana tari uhiki ukaigua andu makiuga he mundu ucio arethikite e moyo niki tondu wa kwibanga kuri arebangite either ni arari na indo ciake ni arari na family njega maundu make ni mara fruite wega muturire-ini koguo ri mundu ebangaga e moyo na kwibanga e moyo na kuringana na example iyo ndaheana ya mundu gwithika e moyo ni kuringana na uria araingiranite na andu kuringana na uria aracocietaga na andu aratake muturire wake uria araikaraga so kuri mundu winyitithanagia na andu nigetha ona hindi ya mathiko make andu magoka mamwikire riri makaigaga ngania ekaga ari mwega kiki makagemia maundu make ni tondu uria ebangaga koguo we muturire-ini waku ri how do you associate with people winyitithanagia atia na andu maundu maku uikaraganagia atia na andu nigetha gutuike ni wethika wi moyo nigetha gutuike maundu maku andu nimaraingirira wona thina andu nimaraingirira winyitithanagia atia na andu na ni kuri mundu twathiaga nake kiama nowe ona angiakorirwo agithii kundu kuraihu ana angikorwo ni kundu kuraihu gwathiagwo kaba ari hebe akarie no ni gwakinyaga handu ni gwakinyaga handu tukamuria atiriri mbeca tondu ni tugukiandika ibuku-ini mbeca ciaku ri cie hatwandike ibuku-ini akaiga ni ngwaritie na riu ucio tugutwaraga occasion tugikinya handu tukiona mundu uyu ni gutuhenia tuhenagia toria mwene ngania ni arakuneire kina ni getha twandike ibuku-ini agitwira aca ndanyonete nowe atwirire ni amwonete so tugikinya handu nake akigia na occasion akibanga agikombora mbathi tukirana atiriri tugathii kiki andu makihuranira thimu tukibangana no riu gwakinya ni hindi ya guthii ri mbathi cigiuka ruci-ini tene mbathi cioka ruci-ini tene andu makihurirwo thimu makiurio mukinyite ku turakura by 5 tondu kwari kuraihu kuria twathiaga we mwenyewe aria twahuragira thimu makaiga nie ndikuri habe ya ngarie you see tondu mundu ucio i ni arihaga fare ona kabangi arihire fare ya guthii nginya Mombatha o akarie na aka enjoy no ndari mbeca acokaga muhuko anengere mwene igongona so mundu ni kwibanga ebangaga nigetha ona uthiirwo igongona riaku ri wibangaga atia winyitithanagia atia na andu ndugatuike mundu wa kurihaga fare ukarie no nduracoka muhuko na gucoka muhuko ri ni kurugama na mundu ucio ungi ukarugama na uria ungi nigetha uga create a group of people aria magathakaria meguthakaria muturire waku kana maundu maku maria urakiruka muturire-ini
tondo ndaiga maundo ni maingi mundu ageragira muturireini we mwenye no kona occasion kuriga na uria wenyitithanagia na andu magagukira uria ona we mwenye wenyitithanagia nao kana na uria umathiagira. So co associate with people is very important in life. It is very important in life. Tondo ndaiga andu ni oindo andu ni oindo, otherwise ndungihota guikara winyoika muturireini waku, ndungihota guikara winyoika, ndungihota gwibanga maundu mothe magirire ati utuike we ukoragwo winyoika wiikaragia ta murogi. Murogi niwe wiikaragia nyoika, amenyeka ni murogi gutire mundu endaga urata wake, gutire mundu endaga urata wake amenyeka ni murogi. So tiga kwiikaria ta murogi, associate with people, wenyitithanie na andu nigetha hindi iria ukabatara andu ugeka atia ukona mundu wa gukunyitirira. Hari mathiko bado twiriga guthii ukona mundu ucio ni aracuganirio, ni aracuganirio, hihi mwamurehe guku niki kamutangithi mumuthike na kuu ukariga kai mundu uyu atari andu ao, kai mundu uyu atari kwao, ni tondu wa ki? Tondu mundu ucio ri ndenyitithi onakorwo ni enyitithanirie na andu ndagika ya mwico ndimenyaga uria gwathire. Tondu kwiragwo mundu ebangage muoyo ri nii ndimenyaga mundu ucio uriikaranitie na andu tondu ndiamui muno, no riu ni mathiko mari na bituko nyingi muno. Uguo mundu ucio akuire ta mundu muconoku, ona agithikwo no okorwo kiimba giake ni giaconokaga tondu ni uri ugicugirio wina ciana ciaku wina andu anyu, no nginya andu anyu enyewe ni marakurega, tokorwo nginya andu anyu ndwinyitithanagia nao, tokorwo ndwiiguithanagia nginya na andu anyu ati ona ungigia kabataro andu anyu morio meku matingiuka tondu nginya andu anyu ni waremirwo ni kwinyitithania nao. So ndirenda kuga atiriri, wenyitithanie na andu nigetha maguthakaririe muturire. Muini umwe akiina akiuga atiriri, tutiikaranagia na andu tondu ni ega, tuikaranagia nao tondu ndungihota guikara wi wika ta nyamu. Na ngiuga uguo ri ndirenda kuga ni kuri andu ega, ni kuri aratega, ni kuri na ni kuri andu oru. So chuzi aratega, tiga guchuzi arata acio marerwo tondu ndungihota guikarania na nyamu. Muini ucio akiina uguo ndiuwi ni kiundu kiriku ekitwo ni arata, no ndirenda kuga atiriri ti arata othe oru. Cagura aratega muguthii nao kuraihu, na wona mundu murata ndari handu aragutwara, wona murata ndari undu aragwikira, mutirateithania, just quit. Quit friendship ya mundu mutarateithania, uingire raini-ini ya andu aria murateithania nao, tondu nii ni njui ni kuri arata ega na ni kuri arata oru. So wona murata gutiri handu murateithania, you can even block his number or her number agikorwo gutiri undu murateithania. Muturire wendaga guteithanio, otherwise ndungihota kuprosper winyoika. Ona andu aria wonaga mathiite wega muturire-ini magakinya handu ni maikarite wega, no nginya akorwo hena andu menyitithanirie nao, either ki biashara, either ki maundu mangi. Andu ni oindo, andu ni oindo. Uikaranagia atia na andu? Muturire waku ri uikagia kuri arata ariku? Wakorwo he muturire waku ndurathii wega, cuthiriria arata aria uraikara nao. Tondu kwiragwo atiriri, a friend in need is a friend indeed. So an out of sight, out of mind. So angikorwo murata waku ndaragwiciria riria wina undu, he or she is out of mind, he is out of sight. So angikorwo ndaragutethia, just quit him or her. Na angikorwo mundu ndaragutethia hindi iria wina bata, ucio ti murata waku, ucio ndarathondeka muturire waku, ndaragemia muturire waku. Na nikio ndiraiga atiriri, ukibanga muturire winyitithanie na andu marona mbere, winyitithanie na andu magugutethia, andu muguthii nao kuraihu, no ti andu maragucokia muturire na thi. Wona mundu aragucokia na thi, just quit his friendship or her friendship. Now move on with those people who are moving on. Yeah, na muturire ni uguthii na mbere wega. So wibange muturire waku, banga muturire wa family yaku, nigetha ugithikwo andu makaigaga wethika wi moyo. Indo iria watiga, no make sure ndugatiga bara family-ini yaku na ugikua. Yes, tondu kuri andu uiguaga ni menyitithania nginya na family ingi, warikia gukua kona andu maumbururuka ukarigwo mauma naku.
ukona tucura tungitwoka no tutoikaine no ni tukuhana koguo wibange muturire-ini winyitithanie na andu aria matarainamia muturire waku andu aria mataregegia muturire waku tondu muturire ni wa bata muno otherwise gukua ni uguo gukua jigua andu ange makiuga wakua ni wora asa ni kuraringana muturire uria waikara so life after death domioi we just talk about it but we don't know about it so we are not sure about what that life is your life ya life after death we don't know how we will live it na it determine pia the connection your connection with God so tiga gweterera okue wakue by the way wakue ni wora angikoro ndurebangite wakue ni wora akoro ndurebangite maundu maku we wakue ni wora so tiga gwetikira kura he mundu ndironire arathikirwo ta nyamu kuri andu maiga athikwo ta ngui neke ni tondu mundu ucio nginya arekwo matharau ekeiba nginya keiba giake kirekwo nginya matharau araikanio ro ugu agitagwo maritwa mothe metagwo akarumwo na nekeiba kitaraigua ukona he mundu ucio ri ai eketwo matharau kai araikaraga muturire uhana atia yani wewe kukufa ni faida mundu ucio gukua ni faida hari community weri muthenya uri ugakua ri ni ugakorwo ari faida kana ugakorwo ari hathara tondu kuri mundu kuwaga ukaigua oh god ukaigua andu maiga mwathani hau ni wa ni watutunya na akorwo tutikuria uria weka ni ni twaigua ni watutunya mundu urari wa bata na mundu urari mwega no ni waigua kuri mundu urakua andu maga celebrate andu aria muriganetie nao neighbors yaku ni ikaigua ruo ni gikuo giaku ni makona ni matunyo mundu wa bata mundu wa bata ni ameherera no riu ri watuika mundu muru watuika maundu maku ti mega we gukua gwaku people will celebrate andu magekaga matharau nginya kiimba giaku ni imagine nginya ukomete mocari gutire mundu urathie kuga uria ukuigwo wega ugithie kurutwo gathikwo ufuthite nyama ni kwirekire rekire nginya ni uraita mai tondu gutire mundu ina bata nawe muthenya uria waku andu maigwa ni waku it's okay metere muthenya uria ugathikwo mathima kugire hindi ona niguo moranagia haya hatuku mweka vizuri hatuku lipa ekwe vizuri hakufanyiwa postmortem why tondu yani durari na bata durari na bata yani nduri undurateithagia andu naguo ona waku gutire mundu ina bata nawe so tathondeka muturire waku ugatiga legacy ugatiga undu andu magutura maririkanaga ciana ciaku andu anyu arata aku megutura mainaga makaheanaga example nawe njega no ti njuru so muturire kwenda kubangwo na uikare we mubange undu ati ona wehera kuri andu magakwiriragiria so ngai amurathime ni kwirorera YouTube ino na muthi na mbere na ku watch gu share na gu subscribe nigetha tuteithie mundu ina hau utukanirwo ni muturire urarigwo ni atia ati ona maisha maria araikara mathi no ahote kwibanga na njira njega ni mathi no ni esawa ni mega no ndaranyarira andu ni mega no ndaragia andu so ndugatuike mundu wa kugia mundu muturire-ini uyu God bless you so much.